jagana ya thayo ni atugitira nege na horo wothe wa gutumenya na uni twahe muthenya ungi mwega wa kwanjiriria kiumia twi thiini wa Ngai nake Ngai gukorwo hari hamwe na ithui ni ndakweithia haria hothe ri mwironeri wa Njata TV twiriganitio na muthenya wa Friday na ndetikia Jehova Ngai ni akurithitie na agakugitira na akagea no horo wothe wa gukumenyerera na ni akugaire igai riria ritagwo umuthi ngwiraga mundu wa Ngai igai riria ritagwo umuthi tutiriona ni tondu wa kiria turiaga tutiriona ni tondu wa kiria tunyuaga ona tutiriona ni tondu uria tukorwo tukiurira mogwati no ni ati igai riri tugayagirwo ni Jehova rigiti-ini gia uthamaki agakunengera umuthi na agakunengera umuthi nigetha tu umugoce no mukumie no mwambararie uguo tugayagirwo tu nigetha tuture tumenyete ati ni Jehova na nikio Daudi akinyira handu akiuga kiumbe giothe ki mihumu tondu wewe na mihumu tondu nie ndi na mihumu muthenya wa umuthi Daudi akiaria uhoro wa kiumbe giothe ki mihumu akiuga nikigoce Jehova uguo ni wega kugocaga Jehova ni wega mundu wa Ngai toria gutura ngwiraga akuonagira Jehova Ngai handu kugiaga ndundu na Jehova mahinda maria mothe ugutura na mahinda maria mothe uriumagaraga ni wega kumagara wina Ngai nake Jehova Ngai aturi akugite mbere na aturi akurithagia na aturi akumenyagirira na aturi akugitagira hindi mu Isiraeli magikura kuma bururi wa Misiri ni kuri na undu gwekekire mundu wa Ngai tondu Musa ni amenyire mathina maria makoneka thiini wa rugendo akira Jehova ukanigetha utwarane na ithui tondu okorwo ndugutwarana na ithui tiga gutwira tume haha ati nigetha tuthie Musa agikura na hitho ya gutwarana na Ngai na nikio Musa hoire Ngai akimwirete kiro twarana na ithui okorwo ndugutwarana na ithui reke rugendo ruikare tondu ni amenyete hitho ni amenyete hinya uria Ngai ekaga hindi ria matwarana nake mundu wa Ngai naguo muthenya wa umuthi riu ni ithui twi mbere ya Ngai nigetha tuhoe Ngai nigetha twaririe Ngai na nigetha nake Ngai etekere gutwarana na ithui muthenya wa umuthi tondu wa undu ucio mundu wa Ngai ri nigetha muthenya witu wagirire ri mutireke twite Jehova Ngai uturaga moyo ndureke twaririe Ngai uyu kihoti ndureke twaririe Ngai uri hinya ugatuma warahuke wina thayo ugatuma warahuke utai na ndwari oro handu utari handu haraguthenia mundu wa Ngai ndukwana ni kiama iguru ria kiama reke tuhoe mundu wa Ngai na nigetha muthenya witu ugacire na wagirire thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Jehova Ngai wa uturaga tene na tene muthamaki wa thana wa thayo ni twoka mbere yaku na mbere ya murugo gweta mbere roho muthenya na ikakongo na kia muci wa matuini ni twagucokeria ngatho muthamaki wa riri na wa thayo na ni twakwira ni wega na ni wagirire ni tondu ni wetikira Jehova muthenya wa umuthi twarahuke turi na thayo na ni wetikira twarahuke turi na wega waku Ngai o witikirite tuikare tukigwetaga ritwa riaku Jehova Ngai mutura muoyo baba mukira ngumo na ugoci na gitio ni tondu ni ciaku Mwathani ni wega Jehova ni tondu wa weekend yothe ni kwarahu ni ahituka na thayo na andu aku ni marahuka na thayo kuria guothe hukira ithai tungumo no gocina gitoiro gucokerera na runda ikeno Jehova ria othe mwarahuku wa Njata TV ararahukira Mwathani uro murathima Jehova Ngai urendithia matu make kiugo giaku Mwathani na nigetha roho waku Jehova Ngai wako na tuhe ngwataniro na nigetha mahinda ma turanjiriria na kiugo giaku Mwathani kianjie gutucerera na njira ya magegania uria uritwo ni hinya no koretwo ni maundu thiini wa ihinda riu ria hituka Jehova gutiri hindi utaritirira ngoro yake gutiri hindi utari mwikira kirigiriro gutiri hindi utari muheo hotani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na tondu wa undu ucio Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa bururi gukorwo ni thayo ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo nginya na ituria mbura ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo twina wega waku Jehova mukira ngumo na ugoci na gitio ni tondu ciaku Mwathani na kungikorwo kwa mundu wanahukitie atari na thayo Jehova ndahoya thayo uria umanaga na kuriwe Jehova ndahoya hinya uria umanaga na kuriwe baba ndahoya wega uria umanaga na kuriwe umukinyirire haria hothe ari thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu aria marwarite mahonie na wala matai na kirigiro mekere kirigiro kuria kwarara bara na njukaniriro aria thayo na thayo cio ni ukugia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na ri weka uguo ngumo no goci na gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho Thank you ndungata ya Ngai haria hothe uraiguira kiugo giki ni ngwihoka muthenya wa ira na watinda nyumba-ini ya Ngai oro wega ugitungata Ngai ukiariria Ngai no ni ati umuthuri ningi ni muthenya ungi twaranirie tuigwe ria Ngai arenda thiini wa kanitha utuhetwo wa magegania
wanjata TV kuroka kwarahuka na kiugo kia Ngai ndukiarahuri ucio ngioro nae haria hothe ari ndukinyandikire ona message mundu wa Ngai unjire haria orarahukira ri 0707 17 ritwa ria Ngai rirogocwo arahuka twaranirie kiugo kia Ngai tutwarane hamwe nawe kiugo-ini kia umuthi tuigwe ria Ngai arenda. Namba ya message oro ringi ni 0701 17 nyandikira tutwara nae kiugo kia Ngai ona kathini ona message ro kiandika thiini ona namba yakwa ciothe no tuguthoma tondu Ngai ni atuhe ihinda riega na twarahura. Reke nguhe rwimbo rumwe mundu wa Ngai nigetha tuingire thiini wa kiugo kia umuthi na kiugo kia umuthi turakiona thiini wa Aroma 12 ni tondu we wandikaga ni tondu wa kiugo giki nigetha giguteithie na nigetha wanjia gukirutithia wira thiini waku ona ukihunjia handu hangi ni thiini wa ibuku ria Roma 12 we urahumburia Biblia yaku anjia kumietha we uthomaga Biblia ya thimu-ini anjia kumihariria nigetha tumione thiini wa ibuku ria Roma 12 ribaro tugithie na mbere tuigue kiugo kia Ngai. Ngai akurathime. Karibu mundu wa Ngai. Thank you ni tondu wa rwimbo rwega mukunyuria ri hakuhi noguo rimenya uri hotani wa Ngai wonekaga kwa maundu mekika Ngai akurehera mukunyuria nigetha hote kurikira na kwihanda hari Ngai. Thank you DK Karanja. Ngai akurathime ni tondu wa rwimbo rwega turathie thiini wa ibuku ria Roma 12 mundu wa Ngai kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ni twiharirie ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni kuri gitumi kiria gitumaga kiugo kia Ngai ukiigue warikia gukiigua ri ni atia gikaga thiini waku ni atia gigucenjagia ni atia gikuongagirira tondu kuri gitumi gia kuigua na kiugo kia Ngai gituraga kina hinya o hindi o muthenya kiugo kia Ngai gituraga kina uhoti o muthenya mundu wa Ngai. Uguo hindi ria ugukiigua ri ta kenyitagire ta kigayagire tari Ngai nigetha gigathondeka ngoro yaku nigetha gigathondeka muturire waku tondu hindi ria Mwathani aragia nigire to mugate ungituma mundu ature muoyo no ni atiriri kigoro kimwe tukiumete kanua-ini ka Jehova Ngai nigitumaga mundu ature muoyo. Hau ngiaria ndirenda kwaria hinya uria ukoragwo thiini wa kiugo. Uguo kiugo kia Ngai ni kiri hinya wakio, kiugo kia Ngai ni kiri uhoti wakio, kiugo kia Ngai ni kiri nigituragia kio kiene. Uguo hindi ria wakiigua ni wega gikarutaga wira thiini waku, ni wega gikarutaga wira thiini wa muturire waku, ni wega gikagaruraga ngoro nyingi kuhitukira we nigetha kirathimo kia Ngai kigiage hamwe nawe ningi tuciare maciaro maringanite na kwirira. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ndiraria uguo nigetha na warahuri andu iganona mere marahuke na njata twenyuranire ngoro tugayane kiugo kia Ngai muthenya witu wa umuthi ukorwo ri murathime mundu wa Ngai. Ndaria Musa hindi amenyire hitho ya Ngai gutwarana hamwe nake arutire igongona nigetha Jehova Ngai etikire tugutwarana hamwe nake tiondo ni amenyete matwarana na Ngai gutiri undu urono mwokamugita hinya nionete mathena ni magoka rugendo-ini no Jehova Ngai matwarana hamwe nake ni agatura ni megutura maria hotani. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na tondu wa Musa kuruta igongona nake Jehova Ngai agitikira guikuruka akira Musa atiriri undu ucio wahoya ningwika nie nguthie iguru nayo thie mbere na ciana cia Isiraeli thie thutha gukigia kirikaniro kia Musa na Ngai igurigie kuma Misiri kurora Kanani. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kai gutagigia kiriko giaku nawe muthenya wa umuthi igurigie kuma giikaro giaku muthenya warahuka na gukinya haria uri inukira ri na haria uri tinda ri tondu wa kugia kiriko na Ngai ndenda gukwira mundu wa Ngai muthenya waku no uriagirira muthenya waku no urigacira na maria mothe tukuhana tukwira Ngai no egutukinyiriria. Ni Aroma 12. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri tondu wa maundu macio ri ario a ithe witu tondu wa maundu macio ri ario a ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai anamuiguira tha. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ate ario a ithe witu tondu wa maundu macio ri ni ndamuthaitha. Paulo akiyirwo ni roho wa Ngai akiandikira kanitha wa Aroma akimera atiriri ni ndamuthaitha tondu wa uria Ngai
anamuiguira tha thaicio Jehova Ngai aturaga nacio thaicio Ngai aturaga akinyagiriria aria mariake umuthe ti andu a Roma marakinyiririo thaici no ni tondu waria nie nawe twanaiguirwo tha ni Ngai umuthe ni twamukire tha cia Ngai ni njeru tha cia Ngai cie muoyo tha cia Ngai ona riu cieho ni tondu waku nani ritwa ria Ngai rirogocwo tondu waria Ngai anamuiguira thari ati mwiruta miri yanyu etuike ihaki ria kumuhakira igongona ritwa ria Ngai rirogocwo turutaga miri itu hindi ciothe nigetha etuikaga ihaki ria kuhakira Ngai igongona twirutaga miri itu ari igongona mbere ya Ngai twirutagira miri itu ari ihaki mbere ya Ngai ona umuthe turaruta rucini rwa umuthe ni miri itu turaruta mato maito magathikiriria kiugo kia Ngai ngoro citu ikaigua uria Ngai arenda nigetha miri itu tuikaragia imitheru na nigetha ikioneka maitho-ini ma Ngai ikoragwo iri igongona itheru na rigitikirika kio githii na mbere ikaigatiriri kumuhakira igongona nario riri muoyo na riri itheru ritwa ria Ngai rirogocwo uguo ni kuri igongona ni kuri maundu meri marendeka thiini wa igongona riri muoyo na igongona itheru Jehova Ngai ni endete igongona itheru na rikorwo ri muoyo mundu no aruta igongona rikorwo ri itheru no rikorwo ni ikuo no ni kuri na ndomwe mwathani ara ni kuri na ndomwe kiugo kia Ngai kiratwaririo umuthi ati turuta mere itu tuike igongona itheru na igongona riri muoyo kiwethie na mbere koigatirire o riria rigetikirika ni Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo o igongona riria rigetikirika ni Ngai hii ni uhariirie ngoro yaku rucini rwa umuthi undu igetikirika ni Ngai nigetha ituike kigongona gia kuhurukwo ni Ngai rucini rwa umuthi hariiria ngoro hingura ngoro yaku mundu wa Ngai hingura ngoro yaku mundu wa Ngai nigetha ituike kigongona kingeikarwo ni Ngai rucini rwa umuthi na kio kiko ni kigongona ke muoyo na giko ni kigongona githeru tondu uria ngoro yaku irekereirie mbere ya Ngai ndikumenya orarite maundu-ini matahana atia ndikumenya onete maundu mariku matuma urwo ni hinya no umuthi rekereria ngoro yaku no mihingure Jehova hote kuingira thiini wayo ituike igongona ri muoyo na itheru kio gethie na mbere koigatiriri arigwa utungati wa uthingu uria umwagiriire uguo ni kuri na utungati uria twagiriire andu a Ngai Paulo akandika akiugatiriri arigwa utungati wa uthingu uria umwagiriire arigwa utungati uria utwagiririe mahinda-ini maya mere iturekeiye tuike igongona mere iturekeiye tuike hekalu ya guikarwo ni Ngai rekeiye ikare ri muoyo rekeiye ikare ri mitheru nigetha tukiaria uhoro wa Jehova Ngai tukorwo thiini witu uria turaria na nimi citu noguo ngoro-ini citu kuri naguo ngoro-ini citu kuri noguo nginya mbere ya Ngai kuri Ngai arotuteithia kio gethie na mbere ikoigatiriri na kio thina mbere koigatiriri na rigetekirika ni Ngai arigwa utungati wa uhigu uria umwagiriire na mutikanahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi Ngai arotuteithia tutikanahananie uhoro witu na wa andu a guku thi na ukoro muthenya wa umuthi we wakorwo nduri mundu wa guku thi tondu ni uraigua kiugo kia Ngai aikorwo ndumenyanite na Ngai enda kiugo kia Ngai kiingire thiini waku tondu ni toro tutikanahananie uhoro witu na andu a guku thi uguo reke hakorwo he ngurani we ugaga Jesu ni mwathani menya hinya wa kiugo kiu tugaga menya hinya wa kiugo kuhonoka niki menya hinya wa kuga mwathani agocwo niki tutikaya kugaga oro tuge tutikaya kwaragia kiugo kiu na twirage mwathani agocwo Ngai maundu maria mothe tugaga no ni atiriri nikirutaga wira thiini waku nikirutaga wira thiini wakwa na hinya no hoti wakio tutikahanania maundu maitu na andu a guku thi uguo ni kuri maundu maria mekagwo ni andu athi na ni kuri maundu maria mekagwo ni andu acio mathiaga uthamaki-ini wa Ngai acio monirwo ni Paulo makirwo mutikanahanania maundu manyu na andu a guku thi ritwa ria Ngai rirogocwo kio githika mbere koigatiriri no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo na meciria macio makeruhio ritwa ria Ngai rirogocwo tugaruruke undu ungi ni tondu wa ngoro citu guthondekwo ni kuri na horo wa rucini rwa umuthi guthondekwo thiini wa ngoro kindu kirathondekwo mundu wa Ngai ni kindu githuku ndika ni gwitikania na haria hothe ori kindu kirathondekwo ni kindu kirari na thina kindu kirathondekwo ni kindu kirathukite Ngai arotuteithia no Paulo akiuga atiriri ni tondu tathikiriria mundu wa Ngai
nĩ tondũ wa ngoro cianyu gũthondekwo na meciria manyu makeruhio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngoro citũ ciambe ithondekwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩria ngoro yaku angĩkorwo kwĩna kũndũ ĩthũkanĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩrekererie mbere ya Ngai nĩgetha ĩthondekwo nĩ Ngai we mwene, nĩgetha ĩthondekwo nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na meciria maku mũndũ wa Ngai marekererie thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩgetha merũhio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kuna maũndũ-inĩ marĩa Ngai endaga. Twarĩkia gũthondekwo nĩ Ngai, twarĩkia kwerũhio nĩ Ngai, nĩguo tũkũhota kumenyerera kuna maũndũ marĩa Ngai endaga. Ndũngĩhota kumenyerera maũndũ marĩa Ngai endaga ngoro yaku ĩtathondeketwo nĩ Ngai, meciria maku matathondeketwo nĩ Ngai. No nginya tũrekererie ngoro citũ angĩkorwo nĩ wĩtigĩrĩte Jehova. Rekagĩrĩria ngoro yaku mbere ya Ngai, ĩraga Ngai wethondekaga ngoro yakwa o mũthenya no werũhagia meciria makwa o mũthenya nĩgetha hotage gwĩka torĩa we Jehova Ngai wendaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩoithe na mbere koiga atĩrĩrĩ, namo o marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka. Ũguo twarĩkia gũthondekwo tũrĩka maũndũ marĩa mega andũ a Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twetĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Tũgwĩka maũndũ marĩa mega na tũgwĩka maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Igwe hinya wa kiugo. Ũguo okorwo nĩ ngwenda gwĩka maũndũ marĩa mega na mangĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩ kũrekagĩrĩria ngoro yaku ĩtũre ĩthondekagwo nĩ Jehova o mũthenya. Kĩoyo gĩthĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, marĩa makinyanĩru kũna. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mega monekaga nĩ Ngai thĩinĩ wa andũ a Ngai na magakorwo nĩ maũndũ makinyanĩru kũna. Hihi wĩna mũndũ wa Ngai, thamiri-inĩ yaku nĩ ũraigua ĩna maũndũ macio kũna, nĩ ũraigua ĩna maũndũ macio Jehova akenagĩra kũna, atĩ hatirĩ nganja macio nĩ mwakenagĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũraini ũcio ũngĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩrĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩrĩ. Paulo akiuga tondũ wa wega ũrĩa akinyĩrĩirio nĩ Ngai, niĩ kwĩra mũndũ wothe wa gĩkundi gitũ, niĩ kwĩra mũndũ ũmũthĩ tondũ wa wega ũrĩa ũkinyĩrĩirio nĩ Ngai, nawe wa gĩkundi kĩrĩa mathiaga mũciĩ wa matu-inĩ twĩ hamwe nawe, arĩa metigagĩra Ngai nama, arĩa matungatagĩra Ngai gũtarĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ wa Ngai, hena ũndũ gĩkundi gitũ kĩrerwo, hena ũndũ gĩkundi kĩa Ngai kĩrerwo. Paulo akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atigaga gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Haleluya. Nĩ kaba tũtũre tũnyihĩte, twaririkana muoyo na thamaki wa gũtũra. Harĩa ũrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kaba ũtũre ũnyihaga, nĩ kaba ũtũre tondũ wa gũthondekwo nĩ Ngai, tũra wĩnyihagia, tũra wetagĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩoya thiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, gũkĩra ũrĩa ũngĩ no rĩrĩ nĩ agĩe na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai aheanĩte mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. O mũndũ nĩ agĩe nginya na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana ũrĩa Jehova Ngai ahete o mũndũ kĩũmbe rita rĩake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maina kana koiga atĩrĩrĩ, amũrĩ o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe rĩ, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe rĩ, no taguo ithuĩ na ithuĩ gwagĩtuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, o ta ũrĩa hete o mũndũ rita rĩake kĩũmbe maũndũ matiganĩte rĩ, o ta ũrĩa we hetwo ũũ naniĩ ngaheo ũũ rĩ, o ta ũrĩa Ngai akũgaĩire kĩheo gĩkĩ nayo kagaĩra gĩkĩ kĩngĩ rĩ, o mũndũ nĩ arĩ na kĩheo. Ta rĩu tũkumagara kũndũ ngũrani, ũrĩa bundi egũthiĩ gũtuma nake Ngai aringe kĩama, ũrĩa ũtoĩ gũtuma athiĩ agacarie bundi nĩgetha atumĩrwo, ũrĩa makanika athiĩ gũthondeka, nake ũrĩa wĩna ngari yathũka tondũ ndehota gũthondeka atwarĩre ũrĩa mwarimũ athiĩ gũthomithia no thomithio ro wega, nake mũrutwo nĩ aharĩirio nĩgetha agae ũgĩ. O mũndũ nĩ arĩ na kĩheo gĩake, tũtihetwo kĩheo kĩmwe, no maũndũ ma mothe tũkoragwo tũhetwo nĩgetha marutithanie wĩra kwa wega. Na Paulo akĩmagerekania na mwĩrĩ wa Kristo akiuga twĩna ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, no ciothe ti cia mũthemba, iturutaga wĩra ũmwe, no nĩ atĩrĩrĩ, ũguo no ta ũguo twahithanĩtio thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo ũkagaĩrwo ngagaĩrwo. Wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wamũrĩirwo mwena ũrĩkũ mũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
tugagituika ati mundu o mundu no takiga kia uria ungi ritwa ria Ngai rirogocwo tugagituika ati mundu o mundu ni kiga kia uria ungi gutiri utabataraga ungi gutiri uhotaga maundu mothe ukorwo na mbeca thiini wa bururi uyu turi kwi maundu utari hota na ni uri batara ucio utari nigetha atume ukinyanire thiini wa uria ureka wage mbeca no uri batara undu mundu ungi hau mbere yaku nigetha ukinyanire thiini wa undu uria ureka gutire mundu weiganagia na gutire mundu ukoragwo na maundu mothe ithuothe he handu Ngai atigirie tahotaga gwikinyia he handu ndatigirie itahotaga gwikinyia na nikio bataraga mundu ungi nigetha nginyeho nikio bataraga mundu ungi nigetha ukinyeho Paulo akigerekania maundu maya thiini wa mwiri wa Kristo akithie na mbere akiuga atiriri ningere kuona ati turi iheo iria ciumanite na wega wa Ngai ri o mundu akaheo muthemba wake kuona turi iheo ni kuri iheo iria tuhetwo nigetha tuonage mugate wa gukuthi no ni kuri iheo ingi tuhetwo mundu wa Ngai ciumanite na Kristo ni kuri iheo ingi tuhetwo ni tondu wa tungati uyu ni kuri iheo ingi tugairwo ni tondu wa guciara maciaro maringanite na kwirira kigethe na mbere koigatiri o mundu akaheo muthemba wake ri mwanya kuringana na wega wa Ngai o uria agirirwo ni wega akorwo mundu ahetwo wira wa kuheana uhoro ri mundu ucio ne aheanage kuringana na uria witikio wake uigana ritwa ria Ngai rirogocwo akorwo hetwo kiheo nigetha uheanage uhoro heana kuringana na uria witikio waku uigana mundu wa Ngai na ikorwo we matheria witikio nigetha ukiheana uhoro uria umete gitaini kia uthamaki uheanage kuringana na witikio waku uria uigana ici ni ciugo cia Paulo ritwa ria Ngai rirogocwo ni thiini wa ibuku ria Roma 12 turathoma ati Paulo akimera uria uhetwo uhoro wa kuheana uhoro ni uheanage yuritwo ni witikio ayuritwo ni kwenyihia ayuritwo ni wega wa Ngai agicokanagiriria hamwe na Kristo ritwa ria Ngai rirogocwo kiathia na mbere koigatiriri ningi akorwo ni wa gutungatanira ri ucio ni arutanagirie o gutungatanira ritwa ria Ngai rirogocwo ningi akorwo ni wa gutungatanira ri ucio ni arutanagirie o gutungata ayuritwo ritwa ria Ngai rirogocwo o gutungatanira ningi ni arutanagirie o gutungatanagira ningi akorwo ni murutani wa uhoro ri ucio ni arutanage ona iyo mundu na wira wake ona imagai maimite kwa Ngai uri uhetwo wira wa gutungatanira uri uhetwo wira wa kuheana uhoro ni heane yuritwo ni witikio uri uheanitwo wira wa gutungatanira ni atungatanira yuritwo ni wega wa Ngai uri uheanitwo uhoro wa kurutana ni arutane ayuritwo ni wega wa Ngai muraini wa kana no koigatiriri ningi akorwo ni wa gutara andu mekage wega oigwe ikiheo kia magegania kiamukira mundu wa Ngai giaku ni kiriko thiini wa ndumiriri no ratukinyira muthenya wa umuthi ukoragwo ha mundu wa Ngai kana ugaga atiriri nie ndire kiheo ndaheirwo ukorotwo ni rwimbo niki utaheirwo ni Ngai riria wetikirie mathani arogocwo tondu ni ubatarete wegaire kimwe thiini wa iheo icio ni ubatarete ugie na kimwe o muthi wi urie giakwa ni kiriku nigetha urugame haria he haku mundu wa Ngai tondu ndungiaga ciothe na ndungigia na ciothe ndungiaga ciothe thikiriria mundu wa Ngai ndungiaga ciothe na ndungigia na ciothe no ngigikiririo na igiri kana ithatu ri ritwa ria Ngai rirogocwo amen kirethi na mbere koigatiriri na akorwo no wa gutara andu mekage wega ri ucio ri ni ataranage umuthi ndenda turute o mundu amenya wira wake mundu wa Ngai thiini wa kanitha wa Njata TV rucini ni wega rimwe tugathomaga tukerutaga tukagiaga na umenyo atiriri okorwo no wa gutugana ri okorwo no wa gutara andu mekage wega ri ucio ndakana noga gutara andu meke wega ona ngitara mundu rucio akauru mukore ringi tondu wa muraini waku na wikiheo-ini giaku ndukana noge mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo ni ataranage oro uguo nake mundu uria muheanire indori ni aheanage na utana we ritwa ria Ngai rirogocwo we akorwo no amuritwo na kuheana hatire no haro werwo ati waheana riu uikare uguo heanaga uyuritwo ni utana heanaga uyuritwo ni wega wa Ngai na gitumine kia Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo uguo kuheana gukoragwo gwikiheo
ni uramenyete mundu wa Ngai kuheana gukoragwo gwikiheo o ta icio ingi si hau mbere ritwa ria Ngai rirogocwo kio giathie na mbere koiga atiriri uria wathanaga ri ni athanage na kio ritwa ria Ngai rirogocwo uguo nginya gwathana ni kiheo mundu wa Ngai muciari uhetwo ciana ciaku wathage mathage na kio ucio ni kiheo hetwo kia wathani thiini wa nyumba yaku uyo ukoretwo na gite kana undu handu fulani ri athanaga uyuritwo ni wega wa Ngai uyuritwo ni kirani igongona ria Roho Mutheru uyuritwo ni kwenyihia na undu ucio wikage wina kio mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo kio githe na mbere koiga atiriri ningi uraiguanagira thari ni akage maundu make matha o akenete haiya uguo kinya kuiguanira tha ni kiheo kingi ndikana uramenyete no mutwarane na mundu na we wona mundu wina thina no tondu ngoro ya mundu uria ndiri na kiheo kiria yaga guthinika na yaga kwigia no we tondu ni hetwo kiheo gia kuiguanira tha uigue ngoro yaku ni yatithia hethi mundu ucio uigue maithori maku ni moka Roho Mutheru ni werutira tondu rio uiguanagira tha ni akage undu ucio mandiko maraiga atiriri niakage maundu make matha o akenete ritwa ria Ngai rirogocwo kio giathie na mbere koiga atiriri muraini wa kenda wendani wanyu ri ni utuike o uria utari wa uhinga ha niho turagwira mathabu andu a Ngai ha niho kanitha turagwira mathabu tondu wendo uria turiguo twinaguo matuko-ini maya ona kungikorwo twina iheo ici ciothe cia iguru no twage we tugie na wendani uria wetagwo wendani wa uhinga ndienda gukumenyithia rucini rwa umuthe mundu wa Ngai tugukorwo tandu mararuta wira watu Paulo akimera atiriri wendani wanyu ri ni utuike o uria utari wa uhinga na uko Ngai arotuteithia tondu aingi ni mahonokete no ugakorwo uhinga uri o thiini wa ngoro ciao na ikorokorwaga gutuika uguo thiini witu na ikorokorwaga gutuika uguo thiini waku mundu wa Ngai uhinga ni tuthengie kwa Ngai niwe agikorwo Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite mayurwo ni horo wa mana gutiri ucambagio ri ungi na niyo tutukagia rekei gutura gutari no hinga thiini wa ngoro citu ritwa ria Ngai rirogocwo kio githe na mbere koiga atiriri undu uria muru ri uthuragei igoro yaku mundu wa Ngai nikenagira uru we ni ukenagira ng'ania na thina we ni ukenagira ng'ania na uru ni ukenagira wira wa ng'ania wathuka ni ukenagira mwana wa ng'ania ndenda gukwira atiriri Paulo agikanania maundu maya kana kiugo kia Ngai gikanania kiugo atiriri undu uria muru uthuragei undu uria utangienda gwikwo ndukaneke mundu wa Ngai Ngai arotuteithia undu uria muru ni tuuthurage o mundu ni igongona arutire ngoro yake igongona nigetha hota guthura maundu maria Jehova Ngai athuire ino ya mundu ungi mundu wa Ngai tareke nguririkanie gutire kindu kigata kwenda maundu maria Ngai endete na gutire kindu kigata guthura maundu maria Ngai athurite ritwa ria Ngai rirogocwo mau ni maundu meri ngurani ukamenya kiria Ngai endete ukenda kio no kamenya uria Ngai endaga nigetha wike guo ukamenya uria Ngai athuire no kaheo hinya wa guthura ona wa kurira undu ucio Ngai athuire no ko hota koguo thiini witu kio ithe na mbere koiga atiriri naguo uria mwega ri mukiurumagie uguo tungikora ni twathura uria muru ri kireke wioere umuthi rucini rwa umuthi uria mwega ri urumagie uguo ni kuri maundu rabatara kurumia mundu wa Ngai ni kuri maundu rabatara kuoya no marumie wega piu nigetha mature ngoro-ini yaku na matikana thame thiini wa ngoro yaku mundu wa Ngai undu uria mwega uramenya gwika ni tondu wa Ngai uramenya ni tondu gwika wa murore wa murito ni tondu wa kuhingia ciranio ciaku na Ngai urumagie haleluya kio ithe na mbere koiga atiriri mukiurumagie hakwenda na ariu aria agiri aithe witu ri mundu ni endage uria ungi na ngoro ya uma andu ritwa ria Ngai rirogocwo hakwendana na ariu aria angi aithe witu ri mundu ni endage uria ungi ayuritwo ni ngoro ya uma andu haneho turathugira mathabu andu a Ngai haneho andu a Ngai ona tukirutaga wira ona tukiugaga Jesu ni mwathani matukagwa mathabu tondu wendani uria wa uhinga niguo wikwo thiini wa ngoro nyingi na kurwaga gutuika ugo thiini witu rutira ngoro yaku igongona okorwo ni igua wendo waku tondu mundu wa Ngai akorwo ni kwa Ngai turathie no nginya uikare na wendo utari wa uhinga ritwa ria Ngai rirogocwo no nginya nyumbere to thamaki nyumbere ne thamaki ndigiaga watho kuria turathie kwena watho ati ni tuikarage tutari no hinga oro wothe tondu hinga ni muthure maitho-ini ma Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo Bwana asifiwe
Ini uraririkana njoke na thutha hanini. Judas ageithirie mwathani, ona ikaranagia na mwathani, no nĩ atĩ ngoro yake nĩ yakoragwo na ũhinga. Na hĩndĩ ĩrĩa mwathani aikarĩte agĩciragia Judas meciria mega thĩinĩ wa ngoro ya Judas, no athugundaga. Tondu hĩndĩ ĩrĩa atuire kũmwendia, meciria macio matiokĩte hihi ndagĩka ĩyo, ona kũngĩkorwo kũrĩ ũrathi Ngai athĩrĩirio ũhinge thĩinĩ wa Judas. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ okire akĩmũgeithia na akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩ na hitho na arĩa marĩ thutha wake akĩmera atĩrĩrĩ, ũrĩa mũrĩ ona ndageithia mumunye hĩmbĩrie mũrĩmenya ũcio nĩwe. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, mũmũnyite mũmũthae na mĩhĩndo kĩrũmanĩrĩrio, na mũngĩenda kũmũraga-rĩ nĩ mũkũhota. Ici nĩ ciugo cioimĩte thĩinĩ wa Judas. Judas matũranĩtie na Jesu. Judas wonete ciama ikĩringwo nĩ Jesu. Na gĩkorwo thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa, tondu nĩ kũhoyaga na niĩ gũtoria o mũthenya o mũthenya, nĩ kwĩruta na niĩ ndĩrutaga o mũthenya o mũthenya. No ko thĩinĩ witũ bũrũri ũrĩa tũratũra na ihinda rĩrĩ tũrĩ, gwatũra na wendo ũtarĩ wa ũhinga. Ngai arotũteithia. Wendani ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga andũ a Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩo gĩathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ, menyai ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ, menyai gũkagũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ. Amen. Ha ũhoro wĩgiĩ kĩo, rekei ngoro ciaku citũ, rekei ngoro yaku ndĩkanagũtare. Ha ũhoro wĩgiĩ kĩo, mũndũ wa Ngai, nĩ twarahũkage tene, twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai, tũgekĩra kĩo maũndũ-inĩ mothe, tondũ wa gũkorwo hamwe na Ngai tũgakorwo tũrĩ andũ arathime. Paulo akĩmera ha ũhoro wĩgiĩ kĩo-rĩ, mũtikagũtare.